Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni ndakunyita ugeni ringi hwaini wa muthi na ni mwihoko wako ati haria hothe uri ni watijia wega ni ndagikunyita ugeni either wi US wi UK wi Kenya kuria guothe ungikorwo uri kuria guothe urerorera uri kuria guothe urathikiriria uri ni ndakunyita ugeni hwaini wa muthi witikire tunyitanire hamwe na itanambiria topic ya muthenya wa muthi ni ndaguthaitha na ni ndakwihoya na gitio witikire kulike gushare na gusubscribe thini wa channel yakwa Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na hindi ciothe urorera video yaku wari itikagira kwirorera video the nginya karika na wacemania na ads ku gatagatiri itikira ads icio cigathaka nginya cikarikia tondu by doing that ni ura promote na ni channel yakwa urakuria koguo no ngwihoye muno wakorana na ad ndugacihituke ureke cigathira wakorana video mirorere yothe nginya utigirire wa mirikiriria na wona weka uguo ri Ngai ni gukurathima koguo ndukariganio ni kulike gushare na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Hwaini wa muthi ni ndacoka na ndina ciuria njuritio ni andu na ciuria iria ngota gucokia muthenya wa muthi ri gucokia ciuria igiri tu na ningenaga muno hindi ya muranjuria ciuria koguo ri ni hari mundu unjuritie kiuria kanjuria atiriri ena kiuria ki haha aretwo Karanja njitagwo Karanja tata wa Ngogoyo nie ni ndenda unjokerie kiuria giki mutumia wakwa ri danger ya ngimwika na muti kana kuingiria muti thiini nie nyingagiria muti thiini hindi ndenda gwita no nigetha mutumia wakwa akinye climax kana akinye orgasm ri ati no muhaka ndimwike na kiara nigetha aite ni kwagiriire ni gukorwo kuri uguo kana ni hari gathina akoragwo enako. Karanja niwe uritie kiuria kiu na ni ngumucokeria ni thengi muno Karanja ni tondu wa kunginyira na kuona ati no hote gucokeria kiuria giaku kana no hote guteithiriria. Riu ri haha ni hari maundu ndenda turore. Undu wa mbere ri mutumia wa Karanja ri ati we atangi kuona kara ri mutumia ucio ndangiita. Riu Karanja arenda kumenya atiriri haha ni gathina kehoi kana ni undu wa kawaida ni kuria atumia mendete gwikona ciara. Riu ri reke gucokeria kiuria Karanja. Undu wa mbere ri ni kuri atumia mithemba mingi muno ni kuri mutumia wendaga kuromanso peke yake romance aromanso wega na mutumia ucio aromanso wega eguita wega egukinya orgasm wega agaita wega nginya akaigua tangiumbuka ni uri iguite wega ni kuri atumia muthemba ucio ati we warike kumwika uguo wa romance aita we no wingire nigetha wikiate nigetha wite ucio ni mutumia muthemba wa mbere. Ni kuri mutumia muthemba wa keri. Muthemba wa keri ni mutumia uhana atia ni kuri mutumia witaga mundume aingira thiini aingiria muti thiini ambirie kuwiniria thiini ni hari mutumia witagira hau. Haya mundu wa gatatu ni hari mutumia utangiitira thiini na hau ni ndiramenya ringi turi ingi muno ni kuri mutumia utangiitira thiini ni kuri mutumia witagira haha iguru ahutio karunguthu na mutiri mutumia ucio gwita gwake ri gukorwo wi ukwa na ihenya muno kana ahutio karunguthu na kiara mutumia ucio gwita gwake ri ni gukorwo kwina ihenya muno no haha hakuhutio na kiara maita maingi ri ni kuri mundu ni kuri arume njuga ni mari muti kanini kamuti gakorwo we kanini muno ate no kirite ona karuga mari bado no gekia bado no kanini mundume to cio ri chances ya ukenia mutumia yake ni nyingi muno tondu ona no mukenie na gwika atia no amukenie na kumuhutia na kiera. Koguo we Karanja ndiramenya kana we wi category ni arume aria makorwo na miti minini kana wi category ni iriku hau ni ndui we ni ukiwe. Riu ri haha mutumia waku endaga gwikwa na kiera ri ni hari maundu ndera tucire. Undu wa mbere ri mutumia waku ri tondu mutikire akuru kuringana na miaka ira unyandikire ri you are in your early 30s mutumia waku ni mundu mwithi inyuothe muri ithi na haha ri no hakorwo hena gathina na thina uyu ri atumia ingire makorwo na mathina na magakira namo. Undu wa mbere ri mutumia waku ri kwa gukorwo hindire ari cukuru ri ni amenyerete wika kindu gitagwo masturbation. Ndiraririe masturbation ya arume haha dinaririe uhoro wa masturbation ya atumia ona atumia kana airetu ni ma experts magwika masturbation na mekaga masturbation ya watia mekaga masturbation ya ona ciara maikagia ciara tumeini twao thiini makaruta
makambĩrĩria gwĩthũathũa haha igũrũ karũng'ũthĩ-inĩ magagathũathũa magĩkaga mũgathũathũa ũũ, na the moment wathũathũa ka clitoris kau no mũhaka wĩke atĩa, no mũhaka wĩite. Koguo rĩ, kwa gũkorwo mũirĩtu rĩrĩa arĩ secondary rĩ, tondũ maũndũ maya mambagĩrĩria mũndũ arĩ secondary, nĩ kũrĩ mambagĩrĩria as early as mũndũ arĩ primary, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria mĩtugo ĩrĩkũ, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria mĩtugo ĩno. Kwa gũkorwo hihi aingĩrire secondary akĩricruitwo nĩ andũ, tondũ nĩ kũrĩ airĩtu maricruitaga arĩa angĩ mĩtugo-inĩ ta ĩno, akĩambĩrĩria gwĩka masturbation arĩ cukuru. Koguo rĩ, kamere gake rĩ gakĩmenyera kũhutio nĩkĩ, gakĩmenyera kũhutio nĩ kĩara, atĩ ona kangĩhutio nĩ mũtĩ rĩ gatingĩka atĩa, gatingĩita, tondũ nĩ kamenyerire kĩara. No ta ũrĩa ndĩraririe ũhoro wa mũndũrũme kũnyonga, atĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa wamenyera kũnyonga, hĩndĩ ĩrĩa wamenyera gwĩkama na moko maku, kĩĩga gĩaku gĩthiaga gĩgatuĩka weak, gĩkamenyera guoko handũ ha kũmenyera kamere, gĩkamenyera kĩ, gĩkamenyera guoko. Koguo ona kĩngĩcemania na kamere kĩambaga kũgũthwo nĩ shock, tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩeka atĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩacemania nakĩo, tondũ nĩ kĩamenyeririo kĩ, nĩ kĩamenyeririo guoko. Kwa gũkorwo nake mũtumia ũyũ waku arĩ cukuru nĩ amenyerete gwĩka kĩndũ gĩtagwo masturbation, koguo rĩ akĩmenyeria kamere gake masturbation, akĩmenyeria gĩthambutha gĩake masturbation. Koguo ona mũtĩ ũngĩmũingĩra rĩ, o ndangĩigua wega, atangĩkwo na kĩara, atangĩkwo na ciara, ndarĩ hĩndĩ angĩita na ndangĩigua wega. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, no akorwo mũirĩtu arĩ cukuru kana mũtumia waku arĩ cukuru rĩ, nĩ introduce kĩndũ gĩtagwo kĩ, kĩndũ gĩtagwo lesbianism. Lesbianism nao nĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ njũru mũno, na ĩno kwanza nĩ ĩgũmĩire ciana citũ cia airĩtu mũno, na mararutwo macukuru, na in fact ũngĩona ciana nyingĩ cia airĩtu cia expel kuma cukuru, gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma ciana ici cingatwo cukuru. Kĩrĩa kĩratũma maingatwo cukuru rĩ, nĩ lesbianism. Niĩ nĩ ndonire kesi handũ ya ciana cikandĩkanĩra marũa, na nginya ona hĩndĩ ĩrĩa metirwo mbere ya aciari na kĩrĩ, maugire o nĩ mendanĩte, na nĩ ciana cia cukuru cia secondary ndũkariganĩrwo, maugire o nĩ mendanĩte na matingĩka atĩ, na matingĩtigana, na matigithũkanio rĩ no makomitire suicide. It is that serious. It is that serious. Koguo kwanza wewe na mwana wa mũirĩtu hau nĩwe ndĩrarĩria, boy child nĩ ndĩramarĩirie, wewe na mwana wa mũirĩtu hau ũguo rĩ, onawe nĩ ndĩrenda gũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ciana citũ cikinyĩte hau, ũkona mwana nĩ akũrehera mũirĩtu agakwĩra atĩrĩ this is my friend. Wamba wareherwo mũndũ ta ũcio rĩ, tamba ũkũconi mũno na ũmenye, ũbuatĩrĩre mũno, ũmenye nĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ weka atĩa, nĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ wareherwo. Rĩu rĩ, kwa gũkorwo mũtumia waku rĩ a introduce ũhoro wa lesbianism arĩ cukuru, na maũndũ maya rĩ mekaga na maũndũ maingĩ. Hau nĩho wonaga mũirĩtu nĩ introduce kũhũthĩra karati, ũkona mũirĩtu nĩ introduce kũhũthĩra kĩ, tũnyamũ tũtũ twĩtagwo kĩrĩa, tũmũndũrũme tũtũ tũgũragwo twa thitima, ũkona nĩ introduce gwĩkwo na tũu, ũkona nĩ introduce gwĩkwo na cucumber, ũkona nĩ introduce gwĩkwo na kĩara, ũkona nĩ introduce nginya gwĩkwo na rũrĩmĩ, na arĩa maramwĩka nĩ airĩtu enzake cukuru. Koguo rĩ karanja rĩ, kwa gũkorwo rĩngĩ mũtumia waku nĩ introduce ũhoro wa lesbianism arĩ cukuru, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mareka na ũguo rĩ, tondũ me cukuru matirĩ na access rĩngĩ ya karati rĩ, matirĩ na access ya cucumber rĩ, koguo kĩrĩa mahũthagĩra rĩ, mahũthagĩra ciara. Ũyũ agakenio ũyũ arĩkia gũkena rĩ, ũyũ nake agoka akamũkenia, kana makahũthĩra rũrĩmĩ, ũyũ agoka agacũna ũyũ kana akamuonga kame, arĩkia rĩ ũyũ nake akagarũrũkĩra mwenzake, akambĩrĩria gwĩka, akambĩrĩria kũmuonga kame, nginya ageka atĩa, nginya akarĩkia. Koguo ũnjĩre atĩrĩ wewe wĩ mũndũrũme kana wĩ mwanake, nĩ wathiĩ nĩ wagwĩra mũirĩtu ta ũcio, nĩ wamũhikia, nĩ wamũrehe gwaku nyũmba, o ta ũrĩa mũndũrũme merĩtwo gwĩka masturbation nĩ ndakuona mũtumia rĩ, nake mũirĩtu noguo ũmenyerete gwĩka ũhoro wa lesbianism na ũkamenyera masturbation ĩyo rĩ, mũndũrũme nduonaga tarĩ ũndũ harĩ we. Koguo rĩ ũcaragĩrĩrie, yani ona hĩndĩ aragwĩka rĩ, na tondũ nĩ wamenyerie partner ũrĩa mũkoretwo mwĩ nake cukuru nĩ akũmenyeria atĩ nĩ wagwĩkire na kara nĩgetha wĩite rĩ, koguo rĩ mũthuri waku atangĩgwĩta na kĩara rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka satisfied. Koguo no ũgire kĩara akũingĩrie, arute, agũthũathũe rũng'ũthũ-inĩ, nginya wĩke atĩ, nginya ũkinye orgasm.
Oguo niguo maita maingĩ undu ucio ukoragirira mundu. Kwa Karanja ngwenda gukwira atiriri, ongekorwo ni ukorete situation ini teyo ri, umenye mutumia waku either ni practice masturbation yari cukuru kana ni ekaga atia, kana niekaga undu witagwo lesbianism. Tondu ngikorwo niekaga maundu macio ri, ni tukiuge ni agetigire, kana ona akorwo na hindi we utari mucii ri, kuria andu makorwo mahana uguo, hindi we umagara ringi ni wathie no amutiga nyumba ri, akorwo nake wira uria atigagwo akiruta nyumba ri, atigagwo agikenia na ciara ciake akiika. Na haha ni akinyaga ukona nginya mutumia ri, mutumia ndari na bata wake, ndari na bata wa sex, tondu we umagara ri, mundu ni amenyerie gwika atia, mundu ni amenyerire gwikenia. Haya, Karanja ngwiciria ni wanyita. Koguo ri, mutumia waku ri, tondu no ngererie kumutwiria ringi ndungimenya tondu mutigitindaga nake ri, tondu masturbation ri mundu ni egutengera nginya kioro within ndagika imwe ni ekiri atia, ni arikirie. Uriguaga tu mundu akiraramira bafu, kana uigue mundu akiugira bafu. Undu ta ucio, maundu ta macio nikuo mahapenagira, ugathitũkĩra mundu ni ekiri uguo. Na ni kuri mundu no ngika masturbation mwinake uriri na ndumenye. Koguo ri, kwa ukora ringi mutumia aku ri, she's in one of those things, ni maundu anagirira akiuma ahindira athomaga. Kwa Karanja ngwiciria ni ndagucokeria kiuria yaku. No ni kuri atumia angi itanarikiria njuge atiri, ni kuri atumia to mwaka ukorwo ni wekire masturbation, to mwaka ukorwo you was a lesbian, kana ni wingirite group ni cia lesbianism. Asha, ni kuri atumia generally oguo ndauga matangitira handu hangi, matangitithio ni kindu kingi, no mahutirio ni ciara nigetha mekiete, nigetha maite. Ni kuri atumia a muthemba ucio. Na ona to muthemba ucio tu, ni kuri angi nao ati muti utangithitha haha iguru kamei-ini kana clitoris-ini, muti ucio uthuithio hau, uthuithio hau, ndangihota gwika atia, ndangihota guita. Koguo nike ndauga atiriri, atumia ni a mithemba mingi, ndigukwira utwire mutumia aku, na ndigukwira ndukae kumutwira, tondu umari umba nowe ungikorwo naguo ngoro-ini yake, kana maundu maya ni amekaga, kana ndamekaga atia, kana ndamekaga. No, as long as Karanja ni wikaga mutumia waku na agakinya climax ri, as long as ni umwikaga na agakinya orgasm ri, na akinya orgasm nawe ni penetrataga ukaingira na ugaita ri, ni ndikuona hena thina munene. Tondu as long as ni aratuika satisfied na kiara ri, thina ukiriku, na we ni uragituika satisfied wakiingira thiini ri, thina wiha. So ni ndikuona hena thina munene Karanja, no ukamekaga sure ati ona we ukimuthigitha na guoko kana na ciara, kana hindi uramwika na ciara ri, moko maku ni matheru, tondu no mugwatie mirimu mingi muno. Moko maku, ciara ciaku cingikorwo cina giko ri, no mugwatie ki, no mugwatie infections nyingi muno. Hau ndauga ni mundurume tu, we muthuri wake niwe wina rutho rwa kumwika rwa kumwika uguo, ndakae gwika uguo ni mutumia mwenzake, no muthuri wake niwe wina right ya kumwika, wina right ya kumwika uguo. Uri we muthuri ri, hygiene ni kindu kia bata muno, ukameka sure moko maku ni wathambia. Ndi uramenya ni murathi utamura na mutumia waku ri, ndi uramenya ni urathi gutheca murigo ri, ugeka ati ukameka sure moko, ciara ciaku ni ki, ciara ciaku moko maku ni uthambite wega muno, ni matheru, ati ona ukimuingiria haria ri, nduri na infection ona imwe ungika ati, nduri na infection ona imwe ungimutigira. Koguo ni ngwiciria Karanja ni ndacokia kiuria giaku, na ni ndagicokia na njira iria yagirire. Riu ri, hena kiuria gia keri njurite ni muthikiririe wi haha, uhoro wa topic ndiraririe haha ya style, sex styles. Na ndiragwetire sex style ndagwa ni kuri C, ni kuri dog style, ni kuri missionary, ni kuri ga study, ni kuri gatua nyeni. Style ni nyingi. Riu aranjuria atiriri, tata wa Ngogoyo, ni ndirenda unjire atiriri, ndanegweta ritwa, ni ndirenda unjire atiriri, ni style iriku ingituma mundu akene, ni style iriku ingituma mundu aite na igue wega. Haya, riu we nawe ni ngucokeria kiuria giaku, ni ndirarehete uhoro wa style haha. Style gutire style one mumutangikana, na gutire style ungika wage guita. No ukorio nawe wina thina wake, wina thina wa ejaculation. Koguo style icio ciothe ndiragwetire gatua nyeni, ni uguita missionary, ni uguita dog style, ni uguita C, ni uguita gasadi. Gutire style one mutangika te, gutire style one utangiitira, kuringanaga na mwikani na mwiko.
inyuire mwekanire no mwekwore ni style kumwendete muno tondu ni hakiro style ya mwekaga atia mwekaga mukaigua riu no mumbukire ni ure muiguira murio ni hari style ya mwekaga mukaimukwo ukona riu ginya muhiki hari style ya wekaga muhiki na ukona riu maguru mothe onokora gutaganitie nuthu mothe ni amoya 180 degrees ni ure iguire wega we ni style ri uyo weka mutumia aku kona at least ni acenjia ni style ri ko mwekaga ukaigua ni ambiriria muhihiria ni wacenjia arahihia ta ngari rabatakire arahihia kuhihia ni style ri ko mwekaga nayo we ni style ri ko we mutumia we uheaga muthuri waku nayo ukona mundu uyu ri ni ambiriria kurara matandrume ni ambiriria gwika ati kugiriria yabiri atari kumora tarangorota ni urera igwa wega ni style iriku tondu ndake inde mwire uti style mutangi huthira na style na emwiguithie wega koguo ni kuringana na mwiko na mwikani ni style iriku mekete ati ni style iriku mamenyerete na nikyo ndamuri hani wega gucenjia gitu style tondu undu mwa advantage ya gucenjia tu style ri hindi ya wacenjia ga style ri kameka mutumia ri kana murigo wa mutumia reke ndwite githambutha githambutha kia mutumia inde mwacenjia style ri gicenjanagia na style okoro ni si waikara na si githambutha gigacenjia okoro waikara missionary githambutha gikarwa iguru okoro warugama wekate kadogi style githambutha wicokere na thutha okoro wekaga twanyeni githambutha wicokere na thutha koguo style ici ciothe hindi muracika ri kame gathiaga gicenjagia position na ki gathiaga gicenjagia position no na style o style ira warehe kameni kari style yako muikarire wako o style warehe kameni kari muikarire wako ni style iriku utamburaga mutumia waku ukona riu haha mundu guti undu ungi atigetie ni style iriku wa mutumia uheaga muthuri waku nayo ukona riu mundu guti undu ungi atigetie ni uri aiguire wega tondu mundu uraigua wega ndahotaga kuhingiriria hedra muthuri kana mutumia araita uita gukora kuhana kindu gitagwo uthuri ndungihota kuhingiriria no mwakore ka no mwakore thuri na wathuri ari no mwaka ndore ngire marigwa kini marigwa muruki wa uthuri uri kwa uthuri ucio na ogwiko ikoragwe hana oguo gwiko maita maingiri hedra mutumia araita ri ndungirigwo ni mutumia agiita mutumia ucio no wakurume no akayururuke nake mundurume hindi araita no ararame ta ndurume koguo ri ndungirigwo hindi mureka na ri wa mucenjire gacairu ri ni kari kuiguaga haha ri onokoro ni akayaga ri ni akaya kimukaire kingi kiho we kimukaire kingi utari weka ati utari waigua koguo no mwaka ukoro ni uramenya gacairu gaka ni ati ndamunengera nigetha akayuruke ati o atia akayururuka uria akayururuka koguo undu wa mbere guti style mutangiguithania wega style ciothe ni iri murio gutire style njuru ciothe ri tondu murio wa sex ni wikana na ithibata to guita murio wa sex no guita no ona ugitaga ri tageria guthuthuria umenye atiriri ni ga style kariku kau mwikanaga ukaigwa to ngiumo ni ngoma ukaigwa to ngiumbuka ukaigwa to ngitumirira mathagu wikete umbukeri uri uraigua wega tondu mahau reke nguire ndungihota kwirigiriria muri ucio nduhotaga kuwitiri ona ndumenyaga ukiaria ona wahota gwita mundu maritwa mangi ona utaramenya mumana nako ni undu wa kiundu kwi no arikio karigwa ni ndagwetwa maundu ma mothe no ndigugweta kanokero we ni wamenya ni ukunjita ukoria ni ngagweta tini ngugwetaga tondu hindi mundu akorwo hana tatete mbau ugiita ukoragwo hana ta mundu wikire ta mundu hoyete ta mwagu mundu aguruka ta mundu wate mbau niki murio kire gikoragwo hau so we no ugerie guturia we kujurite kiuria kiutagerie guturia umenye atiriri ni style uri kungenegera mutumia waku nayo eke atia wone nia ginya mukiria mukinya mukenere wake ginya gusanja mukago wake rigweka atia hisia ciake yani citagwo hisia ni wacia burura ciothe naye mutumia umenye ni style kugia muthuri waku wone nake hisia ciake ciothe ni waciika atia ni wacia burura koguo ri maundu mandikio ndiramarehete haha na ngauga ni wega andu mathi maka practice muci na ni kuri ingi maranjira ni magerete maka practice na makona hena change na ningenaga muno hindi ndiramenya atiriri ati undu uria wothe ndoka kwaririria haha ri ndukoroho wi watuhu ni hari o mundu uteithikagira ho ni gikeno giakwa ni mundu ateithike gikeno giakwa ni mundu arugamie muci wake na gikeno giakwa ni mundu akenere ngwiko
tondu gutire kindu kingi ungikenerera thino ta ngwiko. Ona ungikorwo wina mamilioni ma mbeca makirite bengi no korwo ringi ona ndurokia we witu mundu eyonaga ari tuhu no gutire kindu kingi kia mundu thayu ta ngwiko tondu ngwiko ni njega. So ngwiciria we ukurite kiugo ni ndagucokeria wega na ni wakinyite thii mukagire tu style turia ndiramwirie tuothe ri thii mukatugerie ni mukumenya ni ga style kariku kangi mukenia makiria. Ngirikiria nyende kumwira atiriri hari topic ndarehete haha ya uhoro wa libido na ninginyiro muno ni andu aingi muno na ni maracokia ngatho makauga ati ni ndamateithirie ni tondu wa nyamu iria ndamerie mahudhire amuringa ngamera mahudhire mbegu cia marenge. Ni hari muthuri uranjiriria atiri ati we ni ahudhirite nyamu icio kuma inde ndari uhoro wa topic iyo muti wake urarugama ndurahota kurugama no riu ndurahota gwika ati urehanda kwihanda na kwigatha no raturaga uhana tari kuhohera we muhohereru ati ona tonya thiini wa githambuthari no athinyiririe no aunyitirie athinyiririe. Riu thaici aranjira atiriri wendara uthinyiriria niguo rathi wikite niguo rathi wionereirie njira. Koguo ni ngenaga muno hindi ndigwa maundu ta macio na hindi ndigwa testimonies ta icio. Riu uria ngwenda kumwira ri no ukorwo ringi we ndwenda gukihuthira nyamu ta icio mbegu cia marenge kana ki urenda kuhuthira ndawa. We ungenda kuhuthira ndawa ri hurira thimu ndi ndawa iria cingihota kuboost hinya wa urume kana libido. Ndawa icio ciekuo na unginyira na thimu ri ni kumenya uria cigukinyira bata ni twaranirie nawe nigetha menye uria ndawa icio cingikati ikigukinyira. Ni ndawa citarĩ na side effect na ni ndawa habo ti ndawa ta Viagra kana kiasa ni ndawa habo. Koguo ri we ungikorwo ringi ni urabatara ndawa ta icio ri ungiginyira ri no menye uria tungiteithanie nawe. Na ndimwira maundu maita maingi ni hindi atwaria nawe na thimu ri ni utangigweta ritwa riaku ri ni nyenda kuiga privacy ya andu aria njikaga ati ndiraga nao ni ndingienda kuigwa muthikiriria wako kana uria uranjuria kiuria ati thiri ciake ni ciumire na kuja asa tondu haha ni njukite gwaka miciri. Koguo ndingitikira gwika maundu mamwe. Koguo wanjira hithirire ri ni ngukuhithirira ni ndire na thina ngikwenderia ndawa ri gutire mundu ungikumenya ni ndawa ciake ni ndawa cia muthemba uriku ndirakwenderia. Ni ndeithitie andu aingi by the way ndukeyone ta wikite wi wiki nginya hunjie nginya ni ndeithitie andu aingi aria marabatara ndawa iriku aria mabatara ndawa ici tondu ni mathina ni wagumeire arume. Koguo we mundu wothe ungibatara ndawa ici ri no wiki atia no unginyire nigetha nani menye uria cigwika ati nigetha nani menye uria cigukinyira. Hwaini wa umuthi ngukinyia hau na ndacokia ngatho muno ni tondu wa guthikiriria na ndacokia ngatho muno ni tondu wa we ukwirorera channel ya Eunice Nyambura and kana tata wa ngoyo na witikire gushare ku like na gu subscribe na we na weka uguo ri Ngai ni egukurathima. Reke tugacemania haha muthenya wa rucio ugie na utuko mwega wa kirathimo na Ngai akumenyerere. Ngai akurathime muno ni tugacemania haha muthenya wa rucio. Shalom.